In the mix with DJ Kevin. Ona cia moko ino rio gitira atia gutirendi njoke njiro ndi muikie njege kiogo njoyo uguo to ni MC kunyita mutumia wa rika ria mamu wao aho uguo sa era mwini ungitokirite yena koba kumenya uria nguiga gaka waru ino gaka ndiramenya nguiga ati uka rugama haha wongere magana matano ha ndironeka ni kamera ukiuga ndukuongerera o sawa aiga rehe no kai pesa ni kega waigua kiugo Eunice waigwe ciringi magana maguka Eunice gwaku ni tukongera mere tondu nani wabanga ndogo na tiguo rehe magana mere rehe wike asa niriri ati kugade kuruta kindu kingi guka ciringi ngiri imwe nazirungulita toka hauka nazi uka ndenda wai kugura bairo ndada saku irore oka dutakiro ranta nansi dutakiro ranta wikire magana mere ikiroro riu korona ndendera korora ni sawa ni jodo ri maheni no kurino la bilia maheni haya weta kwa jiji masira na tuinagira rugoro ga muno muthuri wake pia
na thia kana V8 uyu murona kugure ya munyone maito kai akrathime ai haya jine masira ni ekira na thimu no iticokete kuma bengi na tondu ndari itheru ri uyu ni mutungatiri ni lebare wikati twathi kure guthi haria na kure iru waguthi kure mahiga sawa niko rororo riu ni thoro cio koro ukiri mwega Steve kwera atia wichonjoi haya ngai awikite na Sara no arathimwo ni mwanake uyu na ciringi ngiri inongera magana meri makaramu gaka mwana witu at least nigetha riri ukiririkana na turaina oro mutigathi nigo ndauga ndenda twambe tu mixirwo thaa ici wetagwo matha wa mao na ni atuinia rwimbo rwega muno na ni akwe ciringi ngiri acokogera magana matano ma karamu matha wa mao ngai twakurathimeke karamu riu nduraina rungi batu nduraina rungi wetagwo magi wa maiko ciringi magana matano na magi wa maiko yode njendo henanagia wetagwo Grace Case na ni hena ciringi magana nime pesa muratharia balance ciatigara okay ikatiriri kakonio gwika sawa ngai akurathime wetagwo magi wa Kantai na kantai atai ciringi ngiri taigurathimo ciringi ngiri na magana matano na tondu njira ndacari murata waku mukinyire tene muno mama uka tondu njira ukinyire tene muno rugama mwendo uyu mukire ciringi magana matano rugama uka kumukuhiriria uka gete haha wa rwinu uka mwikirire hau ni thoro cio korwo mwega wetagwo Anastasia Kimonda na niwe muceke muno kwao twenditiwe na tuna igongona inene muno ria Anastasia na rigakorwo kuria kanitha wa Jesus Winner hari wohe gwitwo haria TRM kanitha ucio munene haku nikuo tugakora tugoka tukunyitirire na ni ahena ciringi ngiri na M-Pesa ikarete wega Anastasia haya wetagwo Jimwaru we uka Jimwaru ukira na Sara magana matano we niki ndukirutia thimu thimu we haya ugo sawa ikaraguthi haya wetagwo Cirumu thaisi wetagwo Cirumugo ciringi magana matano ngai akurathime na gwike wega wetagwo Betty Kim ni ahena ciringi ngiri ngima oka Betty Kim tamugeni sawa ukiagi na waru hau nigetha nake akorwo ebanga maundu mau ati wikara uguo kairitu gaka nigatuinira wega muno nyimbo thaka muno togutau gaka getagwo Squawili na nigatuinira rwimbo rwega ngai haya ndikairitu kaeci wa wili gaka gatata nitutigweta kiugo kingi tondu riu nona kana gake guko thiini no tukirie tata na nuko kusabuta Sara no sabuto na magana matano ngai arokurathima na gwike wega wetagwo Naomi no rito urikiri kori gitu no kuri gwetwa ni gwetaga rito kana isero ngandui na wow nice na nina rwimbo rwega muno tautire nduhuta na nä tå raina rwä mbo rä u na nä akårathima na ciringi ngiri 3 dada Sara haya uka muhe magana matano ini mwena å cio wa rwä no haya wetagwo Simon wa Nyambura na nä aruta wä ra må nene må no gå kå tondå gå bangaga gå kå no gwä kaga atä a ngai akårathime na gwä ke wega na wä må rata må no wa dada Sara nä akå nengera ciringi ngiri ng'ima nä watigia
tini dau ruta kindu no agĩkia ciugo icio itirakĩũrĩre kĩrĩa nĩkũmũtũmĩra sawa mũtũmĩre Ngai akũrathime na wĩke wega. Kairĩtu gaka getagwo Sabina nĩ karata mũno ka dada Sara na nĩ kamũgeni ga gĩtĩo karĩkĩra gĩthiko ũgwĩka atĩrĩrĩ ĩkĩke atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ aca ĩka atĩrĩrĩ ũkagũnie icio cigũrũ rĩ reke agwĩkĩre nĩgetha wone tũtirĩ na maũndũ kamwena ũyũ waru ĩno reke ekĩre icio cigũrũ nĩ sawa nĩgetha hoke wega. Etagwo Rina nĩ akĩheana 500 na 200 ma karamu tũkiuge Ngai witũ amũrathime mũhĩrwo wega haha nĩ nyũmba no tiga kĩndũ hau tondũ tamwana ũyũ sawa. Ũyũ etagwo Cornelius Anastasia na nĩ akĩheana omo mega tondũ akĩaria ina ndihũra mũndũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Haya ũyũ nĩ mwanake ũratũinĩra rwĩmbo rwega mũno na rwĩmbo rũu gũtũinĩra rũu mũraini kwanja mwĩ content creator ndĩra harĩa hothe ndathiĩ mũkaina rwĩmbo rũu John Jesus tondũ nĩ njũĩ ũrutĩire wĩra rwendete ma woi Ngai akũrathime na gwĩke ciringi 500 na 200 ma karamu. Ũyũ etagwo John Jesus auma mũgeni wa mũndũ ũgwĩtwo dada Sara na thikĩrĩria John Jesus nĩ wĩiguĩ reke kwĩrĩ mũndũ wa mũtĩĩka aikaraga mũtĩĩku nĩguo mũndũ wa mũtĩĩka aikaraga mũtĩĩku na John Jesus atagũrĩte flash nĩ aheana ciringi 3,000 ũka John Jesus tondũ arĩa ndikwenderia karamu ta andũ arĩa angĩ tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte citekĩra 2,000 mamu wao ũyũ haha ndũkamũconore mbere ya mamu wao mũhe 2,000 mwongere 2,000 ciũke 5. John Jesus wathi hara John Sara nĩ arega ũka mwena ũyũ dada Sara ũkaga ũguo waru ĩno nĩ natira hau ũguo igĩrĩ cia flash ĩyo John Jesus wathi na kũu thia waru ĩno thia hau make sure maũndũ nĩ mega mwena ũcio. Ũyũ etagwo Kogi GK ciringi 500 nĩ ũkũhe cia karamu GK ĩyo nawe ũgũkĩta itũra government wage mera Ngai akũrathime na gwĩke wega GK. Ũyũ nĩ mwanake nyonaga akĩina nyĩmbo mũno aya ũyũ nĩ mũkũrinũ TikTok nĩ ũkoĩ mũkũrinũ gwĩkagwo no nginya ũthiũrũrũke ũmũthĩ ndiũ nĩ gũkũhe nguo ya mabiriri ndũkũmũkomborithia nguo ya mabiriri nĩkuo nĩ ũgũcoka wĩke atĩ ũka kathiĩ ũcio nĩaturũkia ũyũ etagwo Koibet ciringi 500 nĩ mararuta wĩra mwega tondũ nĩ acaci nĩo maraheana labos harĩa Ngai akũrathime na wĩke wega. Ũyũ nĩ Eunice Junior ciringi 500 na nĩ ũraruta wĩra mwega coko harĩa mũrango-inĩ. Ũyũ etagwo Jane wa Gathaia na nĩ ũka Jane wa Gathaia nyongera 200 ma karamu mwana witũ ena kĩo gira ũndehere nĩ wega nĩwongerera ũrĩa John Jesus rũhĩndũ wega nĩongerera ciringi 2,000 cioka ciringi 5,000 ngwendaga DJ itanakĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Haya ũyũ etagwo Rose ahutie na kanua sawa hutia rwĩmbo kidogo na rwĩmbo igongona rĩrĩ mweri 14 ĩkũrũtĩ na igongona inene mũno na nĩ tũgoka gũkũnyitĩrĩra na nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa worship-aga hutie ũhutie chorus tu na kanua. Sawa mũrĩega halo njĩtagwo Rose wa Shaka kana Rose Praiser ndũkarakare ndarathimwo na nĩ aheana ũcio ũyũ nĩwe nĩ 5,000 Ngai arathimwo thank you Ngai arokũrathima.
no nginya ũgeithanie tondũ gĩturwa kĩu wĩna kĩo nĩ gĩturwa kĩnene mũno, na no nyende ciugo icio waria andũ me haha kamera-inĩ macigue nĩgetha maigue mũndũ no ume kũraihu mũno nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mũndũ wendete. Aria tu ciugo cigana ũna. Habari yenu? Mzuri. Kwa majina naitwa habari yenu? Mimi naitwa Charles Njegi. Nimetoka kaunti ya Embu. I have been following this guy na nashukuru sana leo nimekuja kumsupport. Kwetu ni Embu na mimi pia ni director wa sport na pia creative art na zile vitu wanafanya si vitu nzuri. Sasa mimi nilikuja hapa kumsupport, nikaona nilikuwa na shughuli hapa Nairobi, nikaona ni vizuri nikuje ni support because we want to professionalize the things that these guys are doing and we want to support them, kwa sababu kila mtu tunaweza kuwa tunafikiria ati kuajiriwa ni wakati umepata white collar job. Saa hizi anajiajiri na hizo vitu wanafanya. So mimi ninaweza encourage young men and women that we can professionalize whatever that we are doing at the door. Mimi ni fan pia wa sport. Ukienda pale Facebook utaona timu inaitwa 3KFC, ndio mnaona mimi wanakaa na track kwa sababu pia pale Embu County tuna NC Sport. So Mungu awabariki sana na nashukuru sana. Asante. Na tondũ wendete ũka, na tondũ wendete comedy wa dada Sara na nyimbo ciake, comedy ciothe iria anathaka na iria atarĩ arathaka, nginya iria atarĩ arathaka ci haha. Rĩu ũrona kau gekwendagia 4,000 no no ũgũre ũrĩa ũkwenda tondũ we wĩ mũtongoria witũ. Ũkĩgũra 1,000 no wega, na nĩ amba kũheana ciringi 3,000 ambe aheane ingĩ 3 kota ngĩkĩra ngũria kĩũria kĩmwe ũhe mwe tu ngũria kĩũria kĩmwe tu ngũria atĩrĩrĩ ũhingaga mũrango nĩkĩ? Wewe sijui hiyo. Asa no kuokuga uhingaga mũrango nĩkĩ? Sielewa kabisa. Kwa nini unafungaga mlango? Mimi wanafunga mlango kwa sababu sitaki nionekane. Hapana, unafungaga mlango kwa sababu ulikuwa umefungua. Leta hiyo moja uende uketi. Kuja nikuulize ingine unipe ingine. Kuja. Na natoa shilingi 6,000 muhurego wega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Anthony Mutunga. Nimetoka all the way from Machakos kuja sababu ya kijana. Amekuwa rafiki wangu kuanzia 2018 mpaka wa leo. Nimekuwa nikiishi Kiambu, tukasaidiana kwa mambo mawili matatu, na sasa kwa leo nikasema lazima nifike. Dada Sara, you bring a blessing to me. Mimi nataka nikubariki siku ya leo. Haya. Wow, au Machakos County. Juu ya dada Sara. Yes. Yeye kwa jogo dikinya na nyimbo. Wewe utaenda hadi na nyimbo zake na comedy zake. Leta dhao wewe itakuzia pesa mingi. Leta madhao mbili kitu kama hiyo. Mambo ikuwe mzuri. Leta dhao mbili. Wacha nikuulize swali moja. Oka kuja tu. Asa bado ngoja. Reke ngoja kilia kemwe tu. Ngoja. Nitakuuliza tu swali moja tu. Wacha nikuulize tu swali moja. Kwa nini unaendaka kwa kitanda? Naendaka kwa kitanda sababu masaa ya kwenda kwa kitanda imefika. Kuja hapana, unaendaka kwa kitanda kwa sababu kitanda haiwezi kuja mahali wewe huko. Leta. Sasa hapana, usinini haki gai wa matwini. Ule kiogoma. Ukagoria ndio wa matano. Haya, muhurego wega. Yane gerash. Thank you. Haya, oya tago Jordan. Na hena ini maingira thaa ici Daudi wene Shokei ukayo haho guo na muthee ule wa TikTok ndĩra aini othe ndĩra kũrĩkanĩra na aini othe wega nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Angĩkorwo mwĩna waingĩra thaa ici please nĩ aini mauma ho na nĩo ngũrĩkanagia nao. Johanna Johans ndikuonete haho guo. Haya, acio nĩ aini arĩa maingĩra thaa ici tondũ ndĩrandigwo na andũ aya angĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Oyetagwo Jordan na noye gũtũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ aheana 1,000. Haya, ũrenda kaci no akĩne. Wow. Ciringi 1,000 no rĩu rĩ, reke ndore mwena ũcio gĩũka. Ũka tu. Nĩũroka. O irio nĩ ciĩ handũ hacio, mũhũre irio wega. Haya. Jordan ikagia nyambo ĩno cia wake stars nĩ njũku.